Ngeithĩka mũno mwĩroreri ũrĩa kũrĩa guothe rĩ ngakũnyita mũthenya mũgeni mũthenya mũngĩ mwega wa ũmũthĩ ũrĩa Ngai agĩtũkinyanĩirie na ngagũcokeria ngatho nĩ ũguo woka kũtwĩrorera na ngagĩkwĩhoya angĩkorwo ndũtuĩkĩte wa subscribe ngakwĩhoya ũsubscribe tondũ na gũsubscribe ndũrakĩrĩhio kĩndũ. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩkĩrĩ na mũgeni haha na aingĩ nĩ makoretwo aingĩ nĩ mamũĩ na tondũ ti mũgeni gũkũ nginya nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na nĩ ndĩronire ena kaũndũ akiuga atĩ akiuga nĩ hena maũndũ arathĩte na makahinga na maũndũ macio nĩkuo ndĩoka twaranĩrie nake twaranĩrie maũndũ macio no na itambĩte tũtambĩte kũingĩra kũu ngwenda kũmũnyita ũgeni ageithanie na akiuga marĩtwa make. Yes, karibu. Yes. Mm-hmm. Thengi mũno Chuma Moto. Mm-hmm. Nĩguo ithia eroreri othe arĩa maretorera thĩinĩ wa arĩa maratwĩrorera thĩinĩ wa channel ici niĩ njĩtagwo Shukrani Nairobi kana Dennis Njuguna ndamwĩthĩ na ngaithi cia wendo wa Mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwĩrorera. Thengi mũno Dennis na ngakena mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka kwaranĩria nawe tondũ ndakũhoya ndĩramenya ti andũ aingĩ metĩkagĩra na ngacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũcio. No tanamba gũthiĩ kũu guothe rĩ nĩ tuonete nginya ũgĩtetera aini aya upcoming mũno. Hihi nĩkĩ gĩtũmaga ũkorwo ũkĩenda gũtetera aini aya mũno upcoming? Kĩrĩa gĩtũmaga nyende gũtetera upcoming nĩ tondũ ona niĩ ti kuga nĩ nginyanĩire kana ngakinya ũini-inĩ harĩa nyendaga na nĩ njuĩ magerio na mathĩna ma ũini ũrĩa makoragwo mahana. So ũini-inĩ nĩ kũrĩ mathĩna maingĩ mũno na ngamenya nĩ kũrĩ iherithio rĩkoragwo ũini-inĩ na nĩ kũrĩ kũira mũndũ mũnini na kũrĩ andũ makoragwo igũrũ makoragwo magĩkua andũ arĩa marĩ thĩ wana na nĩkĩo gĩtũmĩte niĩ njarahũke ũguo ngakorwo ngĩtetera aini aya anini. For example, ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Ruto Uhuru na mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua ni for example nĩ akoretwo magĩta aini mĩcemanio magathiĩ makaria kũrĩa State House. No aini arĩa metirwo nĩ Uhuru arĩa metirwo nĩ Ruto na arĩa maretirwo nĩ Rigathĩ makoragwo marĩ o arĩa metagwo kĩhinda kĩu. Ngoria atĩrĩrĩ thĩinĩ wa grupu ĩyo makoragwo magĩthiĩ atĩ kuona president rĩ Joy Janet aregaga gũikio hau mũndũ ũgwĩtwo Steve Ng'ethe aregaga gũikio hau Shukrani Nairobi aregaga gũikio hau Stan Rogers aregaga gũikio hau na aini angĩ arĩa mathiĩte na mbere na kwĩyũkĩrĩria rĩ hagaga tu o erĩ kana atatũ mangĩikio hau at least tuone tondũ rũru rũtarĩ njaũ nĩ rũhukaga. Na kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte njarahũke na ngorwo ngĩtetera aini ngamonia mũtigakue ngoro ona mwona tũgĩkwo matharaũ nĩ andũ arĩa angĩ ithuĩ tũgathiĩ step by step. No rĩrĩ aini acio taru acio aini acio nene rĩ ndũĩ metagwo tondũ nĩ makoragwo manyitanĩte upcoming gũtirĩ mweciria ũrĩa mũngĩkorwo rĩngĩ mũnyitanĩte mũkorwo mwĩ kĩndũ kĩmwe mũgakorwo mũbangĩte kĩndũ ta kĩu. Ũhoro wa gwĩtwo State House rĩ gũtirĩ gũbangwo atĩ gũkoragwo gũbangĩtwo atĩ kana kũnyitanwo gũkorwo kũnyitanĩtwo gũtirĩ gĩkundi gĩkoragwo atĩ mũrĩa gĩkundi kĩna mandĩkanagĩra tũ message WhatsApp-inĩ ũtukũ mũngĩrwo mũgoka rũciũ ndakwa ũtukũ mũtikomaga mũraraga mũkĩandĩkanĩra message rĩu message icio ciandĩkanagĩrwo rĩ cirĩgaga kwandĩkĩrwo upcoming nĩkĩ? Nĩ andũ meyũĩ makoragwo mega kurubu na tondũ ciamani ũrĩa ũkoragwo kuo kana mũndũ ũrũgamagĩra aini no mũini rĩ ndarore ona upcomings at least ona ithuĩ tũhote kũmũ appreciate. No ndũĩ upcoming nao nĩ aingĩ mũno na aini nĩ maingĩhire mũno rĩngĩ nĩkĩonaga akĩrora ũguo akona ta megũkĩingĩha mũno na rĩngĩ matirabatarĩkana andũ aingĩ. Okay, nĩ magĩgũbatarĩkana andũ aingĩ no onakorwo matiragĩbatarĩkana andũ aingĩ nĩ kũrĩ erĩ atatũ moĩkaine kana ona atano magĩthiĩ andũ twendi-inĩ nĩ maikia andũ atano hau magĩthiĩ andũ igana rĩmwe nĩ maikia andũ atatũ hau nĩ tũgũcukuru na tũcokie ngatho. Rĩu apart from rĩngĩ mathĩna macio rĩ tondũ wakiuga aini nĩ mageragĩra mathĩna maingĩ mũno upcoming rĩ nĩ ta mathĩna marĩkũ mũkoragwo mũkĩgerera macio? Okay, thĩinĩ wa upcoming rĩ nĩ gũkoragwo na magerio maingĩ ta rĩngĩ he mũndũ ũrenda kũina na ndarĩ na mbeca cia kũina. Okay, kĩrĩa kĩratũma nyende gũcokanĩria upcomings no tũnyitane twĩ ta upcomings tũkaigua mũndũ ena talent tũkamũnyita tũkamũtwara studio akaina na tũkahota kũmaketu tondũ ũngĩkorwo tũrĩa andũ ta ngiri igĩrĩ tũcie rwĩmbo rwa mũndũ tũrĩa andũ ngiri igĩrĩ tũcie magurubu-inĩ mothe rĩ nona mũini ũcio nĩ upcoming no nĩ ambĩrĩria kũmenyekana thuru gakurubu gaka twĩnako. Then upcomings tũngĩnyitana no tũhote kweheria mathĩna ũini-inĩ upcomings-inĩ kũrĩ aini arĩa marĩtwo upcomings no tũhote kweheria mathĩna tondũ ta rĩu tũngĩkorwo tũrĩ aini ngiri igĩrĩ tũkore mũini witũ ũmwe ena thĩna ndũngĩtũkora ona nĩ tũgĩcangithia mbeca atĩ mũndũ nĩ arabatara gũteithio tũngĩnyita noguo tũrũgame o mũndũ na ngiri ĩmwe kana ciringi magana matano icio nĩ mbeca ciganĩte gũteithia ũmwe witũ tondũ ona andũ arĩa marĩ igũrũ ritũ noguo mekaga. Na nĩguo na tũkiuma hau rĩ nĩ ngoragwo ngĩona mũno we wĩ mũini wa gospel na nĩ ngoragwo mũno ngĩona ũkĩingĩrĩra aini a gospel ũkiuga aini a gospel matingĩgũteithia ugaga ũguo rĩngĩ nĩkĩ na we wĩ mũini ũmwe wacio wa gospel we nĩ ũteithagia aini arĩa angĩ upcoming? Okay, niĩ ngĩgweta aini arĩa matateithagia mũndũ harĩ andũ arĩa ngoragwo ngĩerekera direct ndiugaga aini othe
hari ari ngorogo jerekereirie na hindi ngwaria miario iyo tondu hindi ngiari ugu ngorogo ndimururu muno ri ni makorogo makimenya oene no angikoro ni kuri andu angitacio managerie ko utaithio ni andu angina mena hinya wa kumataithia makaka kumataithia ona oni mecukaga ngoro ni cio makamenya hau ni dahutio na nikiu nikio gitumikira gitumaga jari ugu okay ni ndi mundu utahithaga maundu I don't fake life ni difekaga muturire difekaga life ni mundu ahitiria ni ahitiria na no nginya jari ndingikira ndigaku ni depression tondu ni mundu ngi wakwe wakwira so ye igionaga thina kanini uguo no nginya ngaria na ndiri dahena ni njaragia ma iria iho na ni turoka to tukiona ringi ona tuke tuingire direct ru kuringana kiria gutumite ringi ngigwethe ni turonete postete tukuingira ringi uinini waku ni turonete postete no kaiga atwe ngai ni akoretwa gikwa ni akoragwa gikwariria maundu maria uinaga na kinya tamaa riu thaici marahanika kinya tamaa mitino ni maundu wonetio Rege na ututaririo guo kuma kiambiriria wabirie kuonio ri. Kudogo tuo chuma moto ni kugweta kwa ngaiganyi ha muno. Ngaigwa ngoro yakwa yagia maithori tondu nie ni njoi ati handu muingi kwira wage gwitikia. Nie ndie ndathoma mandiko ngaruta rwimbo mandiko ine. Uruta wathikiriria. Nie nyimbo iria ngai aheaga ni kunguriria anguragiria. Na nie ngai anguragiria maundu maria magoka maundu maria mekuo kanona maudu mahituku mwaka wa 2020 nirio dabiri kuina nyimbo cia urathi nirio dabiririe kuheago nyimbo cia urathi ngina rubo ngiuga atiriri muujia awairo kanitha ni ngai niguo aria atengerie emoragire gwaku ngai akurathima kanitho ukiyura ukigaruruko ugituika biashara uyu mandi urathi nderwo ndi ukinyie na nderwo ndi mwire ati mwimenyerere na ngikinyi urathi uyu ndige tigire kwaya gukoneko mukaga ruka he handu ndakuti mandiko atiri handu wakuti mandiko na maundu macio ndaria rwimbo-ini ru ri ihinda riri mekuo kana matiri kuo murari no atwire no nawe no utwire ka ni uramona ngicoka ihinda ritathiite muno hindi ria ndainire rwimbo ru ri ngiona bado ndumiririo ni akinyira andu tondu ni ruonirwo ni andu ngiri magana matatu ngai akihe rwimbo rungi kihinda-ini kiu na hindi rwimbo ru ria ndainire ri twaheirwo twina my wife ndumiriri imwe tukiroina atiriri kore aujia mekuri ngo ngoduzia osio the yurujuke mago irima rena duma madhara anu othe ni zaitani urathi ore a warathiro ne de urage ukagukeinga no keinga menyerera gukana tigo we wimaganjo noigua ati kuria hujia mekuringwo ngodu ciao ciothe ihurujuke na kihinda-ini kiu nikio wambiriri kuigua uhoro wa cakahora angana ku kihinda-ini guku kukigia na cikando nyingi cia hujia maundu maingi na ningenagira ngai tondu ona andu mangiaga kuigua ndumiriri iria ngai ahete tondu andu ni mahuthagia mundu ni tondu wa kuria aimite ni miario anaria cieko aneka na skando ananyitwo so andu no mage guguthikiriria na mage gutia ciugo ciaku nie ningenagira ngai nigukorwo maundu maria ekagira thiini wakwa na uini-ini wakwa ni amahingagia na ngatuika ndi muira wa maundu macio ati ni ahingitie ihinda rigiuka rithiite rithiite ngai akihe rwimbo rungi ngiuga atiriri ni ngai ambiria kinyonia ni ngai ambiria kinyonia muthiro munene uhoro wa mitino andu gukua ngionio ni gukaura mbura andu mathie na mai ngionio nyumba nyingi muno ni ikumomoka na kugie nduma kuri muthenya kugie nduma ngiona maundu maingi na ikuo nyingi muno ngigeria kwariria ni ndio niri ni mwaka muhituku ngigeria kwariria andu ona ndigucere muhituku ni kindu ta mieri itano uguo mihituku ni ngurura rwimbo YouTube ine ngigeria kwariria andu live TikTok nyone kana ni meku understand ni atia ndirenda kuga riu nie ndiainire kuringana na ndumiriri iria ndonire nie ndainire ngithaitha ngai arekere andu ake tondu maundu maria ndonirio kionekini ni maundu ma magigi na ngai niaheaga uhoro wa revelation muno ngai anjaririe ngiruina atiriri
woi gai ma aduge kioguo mai dari gemerire ona korono mara agana mai dari gemwadani gayara uga no ekomo nina ni odo asie kosi anyujoru najira amoko ninwo onayo dige otako mitariria riu jire o mekuninwo nayo ri hidio dige otire kumitariria no ngai okire eke uria angenda gwika nigetha andu mamenye ni ati adenda gaku kuga riu ni gukoretwo na maundu maingi muno guka corona ngio nio maundu maingi no nie tondu dingihota gugitariria ugo ndirataririria ri nie ngikorwo ngiina ta rwimbo ta rwu ihinda rithiete ria mieri iri he rwimbo ruge ngai araheire ihinda riroka ni gukugia thina na kugia maithori ituri ni ciathi na gitumi ni ati ngai ndakenete ni maundu maria imureka mwithino aria mareyuria no ucio rahunjia ni njamba thurĩtwo ĩhotane mbara na ninie ndũmĩtwo njaria ũhoro wa ma na ndigwĩtigĩra na ndikũ muthaitha no igua so at means ona ngeria ndeto ĩno ndĩraria gũtirĩ mũndũ ndĩrorota na gũtirĩ mũndũ ndĩraria ũhoro wake no gũtirĩ mũndũ ndĩretigĩra na gũtirĩ mũndũ ndĩrathaitha no ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ ona rĩu ngai nĩ anjarĩirie na he ndũmĩrĩri ngai ahete no rwĩmbo rũu ndirĩ ndĩrarekereria ona ndirĩ ndĩrarũrekondi tondũ ndĩrĩ ĩrarĩka ũrĩa ngai arenda ĩingĩre thĩinĩ wakwa no before njũkĩte hau he rwĩmbo rũngĩ bado ndĩrarutire ndauga atĩrĩrĩ ĩnda tuire ndĩmwĩraga mwĩrire imwĩrire mũkauga ihinda rĩo atĩ mwambe mũrĩe maica hĩndĩ ĩrĩa marakara ma ngai magokĩra ndiũĩ kana e mũndũ ũgetiria mũthenya ũcio ihinda rĩa maithori kĩehana kũgiĩka rĩu nĩ tarĩkinyu mwĩharĩrie kũrĩra mĩago ĩrĩa mũkenagia ĩtakenagia ngai rĩu ĩkũgarũrũka yothe tuĩke maithori nĩ atĩa gũtaha na bũrũri ũyũ he andũ ngũtĩte mandĩko maũndũ macio mothe ngai akoretwo akĩnjarĩria no people they nĩ ma ignoraga mũno by the way nĩkĩo waigua ndauga ndatũire ndĩmwĩraga andũ ma ignorance mũno like now ũngĩthiĩ TikTok live warie ũhoro wa ngai people they will not reason you gũtirĩ mũndũ onoma ũngĩgũthikĩrĩria no mũndũ wa ngai ũngĩthiĩ harĩa uge atĩ kunyonga ni mbao kunyonga ni thati kĩ maũndũ ta macio atĩ kamko Instagram yangu nguonie njaga yakwa people andũ megũka hau tondũ andũ nĩ maihũrirwo nĩ roho wa ndaimono na andũ makĩeherwo nĩ ũngai mbica ya ngai ĩkĩmehera rĩu monaga o ikeno cia thĩ ĩno nĩkĩo igũndauga ikeno iria imũkenagia ciothe ikagarũrũka ituĩke maithori na ngĩcoka nginyagiuga atĩrĩrĩ ihinda nĩ ikinyu nĩgetha andũ marĩre na nĩrĩo rĩrĩ tũrĩ na andũ matitigĩte kũrĩra andũ no megũthiĩ na mbere na kũrĩra na mekũrĩra o biũ o biũ o biũ na gũtirĩ mĩtino ĩhanĩkĩte ona gũtirĩ ũndũ wonekete ngai anjarĩirie akanjĩra atĩrĩrĩ angĩkorwo mũtigũcenjia mwĩhumbĩre wanyu mũtigũtiga gũconorithia ngai ngai ndegũtiga kũmũnina ngai nĩwe kũmũnina tondũ ona mwathira ndarĩ na hathara ngai egũthiĩ na mbere na kũnina andũ aingĩ ona maga kũigua na maga gũthikĩrĩria ngai arĩkaga maũndũ marĩa marĩtũmaga metĩkie ciugo iria ngai ekĩrire thĩinĩ wakwa ciarĩ ciama na cũkũra nyĩmbo-inĩ ndũmĩrĩri icio ciothe warĩkia gũtũhe rĩ nyingĩ ngĩrora rĩ nyingĩ nĩ ũkoragwo ũkĩerekeria ahunjia nĩ kĩ rĩngĩ gĩtũmaga nĩ ahunjia rĩngĩ ũkoragwo ũkĩerekeria mũno tondũ ona hena rwĩmbo rũngĩ bado rũrarekereirie ndũrahutĩtie ahunjia mũno nginya video-inĩ ũgekĩra mbica nginya makĩoneka na ndiũĩ kana rwĩmbo rũu nĩ ahunjia nĩ rwamakinyĩire kana rũrakorwo rũkĩrehera thĩna nĩ kĩ gĩtũmaga ũkorwo ũkĩerekeria ahunjia mũno mũndũ wa ngai tareke nyambe ngũtware step by step andũ rĩ itanaingĩra ũhoro wa ahunjia rĩ nĩ maingĩrirwo nĩ ũngoma mũno then andũ macapotaga mehia makiugaga atĩ don't judge nĩ wathikĩrĩrie kiugo kĩrĩa kĩingĩrire you are not god don't judge kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa kĩingĩrire andũ mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa aisiraeli marutagwo ũkombo-inĩ musa atũmwo nĩ ngai oririe ngai atĩrĩrĩ ĩ nĩ ngũthiĩ kuo na niĩ ndingĩhota kwaria ngai akĩmwĩra ndũgetigĩre tondũ ndĩrĩkoragwo hamwe nawe na ngai akĩmũtũmĩra haruni nĩgetha athiĩ akamũtaũrĩra ũrĩa mareka atĩa rĩu niĩ ngai nĩ anjarĩirie na ngai akĩnjĩra e hamwe na niĩ and that's why
ginya hede ya go mention modo oguo digetigira na digemaka tondu hinya uria ngai witu enaguo ena hinya ate ona nginyi twa ndoro njera mirango ya njera ni kuhinguka tondu he hede ya hingukire na nikio itetigagira rwimbo ruria ndiraini rwa hujia na urona ngionania ahujia gutire mundu thina utoi na gutire mundu wi bururi wa Kenya utoi ahujia rio the mahuraga kakara ahujia aria othe mokite kigongona ini gwetha mbeca no matiukite kuhujia ngai na nikigia tumajuge uguo today cera kanithaini umenye ni ate ndirauga muhujia ahujagia dagika thate uhoro wa ngai no ndungimenya ni ate auga tondu ahujia na ihenya muno agacoka agingira marikoini agakuot uhoro wegie iruta ria kuruta mbeca kanithaini ahujagia mathaa meri uka understand na ukaerewa ukagena gitumiga kuruta mbeca no uhoro wa ngai urikuhujagio ri ndunagia na gitumiga guthingata ngai na nikio andu maruma kanithaini mathiete umaraya hando andu maume umarayaini moke kanithaini mahonoke andu maruma kanithaini magathi gutuika maraya andu marathi kanithaini magathi kuhingira nyumba andu hari hinda rigukinya andu maremo guthinginya kanitha gutungata ngai tondu kanitha thiko ici ituikire biashara gwirema ndenda uthie kesa iria ukuigua irathio ihinda riri gutire kesa ungithie kanithaini kwage gwitio mbeca guthiaga guthiagwo we uguthiete kesa no ni mbeca ciathie kurutwo but you don't know kesa ciatene cia matuko matene na nikio ngai aragia hindi iyo kesa cia matuko matene iria ciathiagwo gutiari no ndu tocio umuthi undu ngithie kesa ona ni ugwitigira tondu no amenya nduri mbeca na no kuritio mbeca uguo niguo kuhana matuko maya turi I know uguo ndaria ko ndingi muno matakanjitira kesa hari andu ingi muno matakanjariria but I don't care ndiramaka tondu ngai anjirite ari hamwe na niĩ no menya niki kuri andu ingi muno mahetwo ndumiriri ni ngai no matikinyagia mathiaga magaikara na ndumiriri iyo kana makamitwara waganu-ini ngai akarakara akahuthira cukura iria umire kiara-ini iria yetagwo konmani iria yaneka maundu moru iria yanacambio muno na iria yari njaganu muno ngai akamihuthira and that's why I am here to tell people the truth at ihinda ni riroka kugie maithori na kieha na nirio riri turi o mundu haria ari ehuge muno na amenye kana ni atheretie ngoro yake na oho ri mundu Dennis ri ona he gitribu kiari ho na wari watuikite pastor na tukona ugiposti ni wahingura kanitha yaku uria muhunjia bado tambo tutheria hau okay gukorwo wi muhunjia ri gukorwo wi muini ni ta wi muhunjia ona ngirora physically urore nginya uinine andu ingi marauma uinine magoka magatuika hujia kanitha ria ndatungataga ri ni amurata wakwa witagwo warua gatathama is like how wonaga mundu mc kanithaini fulani gukorwo no nginya ugucia andu nigetha moke kanithaini kiongona-ini kiri ona ikorwo ti giaku ri no amenya ungibuata muhunjia ona utuikaga muhu muhunjia ciugo icio ndaria ciaragio ni ahunjia na nikio ndaria tondu ona nie ndirio muhunjia ni ndiitikitie ndi muhunjia tondu ndiahunjia uhoro wa ngai ya na rwi gwi muhunjia ri ni he ndi banga gwakorwo ringi na kanitha yaku ri tiga terute iyo yene ringi matuko meguka niä nä maå ndå marä a ngai anyonagia nä manene tondå reke ngwä ona ti kanitha nyonaga nä nyonaga gä tongoria bå rå ri må gima maå ndå marä a nyonagakini tio thamaki nä wa ndingä enda gå korwo å guo nyonaga ngai akä he bå rå ri å ndä å tongoria ta å rä a musa atongoragia ciana cia isiraeli tondå ngai nä wahote ma koguo nä kanitha ti kanitha å ngä enda gå tongoria na njä ra ä rä kå gå tongoria kä rä rä gå kä he å horo wa ngai yani ndinakahe we jesu hä ndä ra thiaga kå hunjia we nä wamuonaga akä te hekarå handå arå gamäte atä hekarå jesu okaga handå ta haha andå othe jesu athiaga harä a athiä andå othe makongana aitå ra rä u magoka mageka atä a gå tiarä na å horo atä wa bicobu angakä maå ndå macio ndiamonire na jesu maå ndå macio mothe na gå tirä må ndå ndä rahå ra ndiamonire angaki bicobu anga thä wa bicobu anga na cini anga cicio maå ndå macio mothe anga na kä ndiamaiguire no jesu okaga akarå gama haha maå ndå marä a egwä ka haharä magatå ma ngumo yake rä ä hunje må no koguo agä thiä kå ndå ta thä ka arakora emweterere na andå arä a mamwetereire kå u ti arä a mararä nake ira rä u ningä ngumo ä rä a ä gå tigwo kå u rä ä kahunja itå ra rä u rä ngä angä kana thiä kuo agakora etereirwo å guo nä guo ndä riragä ria thä inä wa må tå rä re wakwa na rä u ahunji aya a matukå tå rä rä kå ringana na å guo koretwo kä onio nä ngai rä nä ndå mä rä ri kå ngä enda kå mahe niä ndå mä rä ri ä rä a ingä enda kå mahe wa mbere merä andå å horo å rä a wa ma korwo må tungatä rä wahunjagia cakahora andå arä a mahunjagä rio korwo nä moire mandä ko marä a mandä kirwo
kana madiko maria mathomiro ni mutungatiri ucio andu cio matingia kuire tondu mutungatiri ucio ni amahenirie joke jiria tungatiri matige kakara macokerere ngai na mahehenjeke muno mbere ya ngai andu ara ndirari horo ni meyuwi ndikugweta mundu ni meyuwi othe matige kakara mahunjie ngai ni kaba ungitiga uhunjia uthi wethe mbeca na kakara ingi na kuu no ndugathake na ritwa ria ngai tondu na madiko ni maigaga ndukanathake na ngai he maundu maingi muno mundu angika one mbeca ona kaba uthi ukaiye no ndugathake na ritwa ria ngai ari othe mathaka na ritwa ria ngai makiugaga ati ni ahunjia mahana tuvunda twana ndungi makurana tondu matuko maya turi nimo matuko ma muthia metuko matuko ma revelation andu aria mahunjagia uhoro uria wa ma na uhoro wa maheni ndungimamenya mahana tuvunda twana piyo ndungimakura no atucuitwe tunini ndungihota gutumenya uguo niguo mahana riu ndiramwarĩria inyuĩ ahunjia aya ndamũthaitha cokererai ngai na njĩra nene ĩtĩkĩrai gũcokerera ngai na ngai nĩ ekũmũririkana na ngai nĩ arĩthikagĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa mũkũrĩra mũkĩrĩrĩra bũrũri mũkĩrĩrĩra andũ nĩgetha maũkwo nĩ mathĩna ngai nĩ arĩmũthikagĩrĩria no rĩu ũmũthĩ ũyũ kũrĩ andũ ona makĩĩta ahunjia na meĩte mabishofu na matũĩ ona mũngĩtinda mũkĩhoya ngai ndangĩmũigua ngai ndangĩmũigua because mũthenya ũngĩ ndĩronire kanitha na ndikũgweta nĩ ũrĩkũ nĩ wĩyũĩ kanitha wĩna nginya gĩtanda kũrĩa thĩinĩ andu mathiaga fellowship mathiĩ fellowship kũrĩa kanitha-inĩ rĩ harĩ andũ arĩa matigagwo rĩu makĩaria na ahunjia makaria na ahunjia magathiĩ gũkomania kanitha thĩinĩ kĩgongona-inĩ nĩkĩ kĩngĩgiria ngai atũnine nĩkĩ kĩngĩgiria ngai atũnine ona inyuĩ mũrĩire nĩ mũreyoneire mũhunjia ũngĩ mũkũrino agĩkia mũtumia njara na gũkũ rungu akĩmũhutagia nyondo na maũndũ marĩa mangĩ mothe o akĩĩtaga mũhunjia niĩ ndĩramoroto ũũ tondũ kwĩragwo ndũkanorote ndungata ya ngai inyuĩ mũhũraga kakara ndamuoroto ũũ ndĩmuorote ndĩmwĩre ona mũngiugathire ndingĩthira inyuĩ nĩ mũgũthira tondũ ngai witũ ndehĩngĩcaga ngai ekwarahũra mbeũ njĩthĩ yũke ĩtungate angĩkorwo nĩ mũremetwo gũtungata tungatĩra ngai na ũma na ũthingu mũtarĩ maheni na mũtarĩ kakara na mweherie gĩko kĩgongona-inĩ angĩkorwo nĩ mũkũremwo gũtungata ithuĩ acirika arĩa tũrũmagĩrĩra kanitha ici ũngĩenda gũtũtara atĩa na inyuĩ acirika arĩa mũthiaga kanitha ici kana arĩa othe mahĩngĩcagwo nĩ ahunjia harĩ ũndũ ũmwe ngwenda kũmwĩra hĩndĩ ĩrĩa mũhunjia ekũhunjia handũ ũkoragwo ina ibuku mũhane ta mũkoretwo mwĩ thukuru mũgathoma mũkandĩka harĩa hothe mwathome mwathomerwo nĩgetha mũtikanahĩngĩcwo mũthiĩ mũkeyũrage ta andũ acakahora nĩgetha mũtikanahĩngĩcwo na maũndũ ma maheni no ĩkorwo no mĩa wĩ kanitha-inĩ ya kakara thiĩ ũgatungate ngai nginya wĩ mũciĩ nĩ egũgũthikĩrĩria ngai amũrathime he na nĩ twakena mũno nĩ twakenio mũno nĩ Dennis na nĩ agĩtũhe maũndũ maingĩ mũno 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 megiĩ makanitha na megiĩ kĩ rĩu ũguo nĩ ta kuga atĩ ahunjia araiga nĩ kakara tũtiagĩrĩirwo rĩngĩ kũruta ta mbeca kanitha-inĩ okay nĩ wamenya hĩndĩ ĩmwe Jesu rĩ nĩ ahonirie mũndũ thĩinĩ wa thunagogi na hĩndĩ ĩrĩa ahonirie mũndũ ũcio rĩ nĩ wamenya erire mũndũ ũcio atĩa thiĩ ũkahingie mawatho marĩa marĩtio nĩ Musa atimizo watho ũrĩa ho wa kũruta kũruta no nginya no gũtikoragwo kwĩrĩtwo atĩ mũigana wa mũrutĩre tiga o 10% nĩ wathikĩrĩria na mũhothi nĩ kwĩyendera na 10% ĩyo ĩna mũigana wa indo iria ngai akũrathimĩte nacio no maũndũ maya mangĩ makĩ na kakara rĩ nĩ meherio kĩgongona-inĩ tondũ ũguo nĩguo kũrĩ andũ aingĩ maregete gũthiĩ kanitha magaikara nyũmba tondũ kanitha no mbeca no mbeca no mbeca no mbeca kira hĩndĩ no mbeca kira no mbeca angĩ magĩcindanaga no wĩna acirika andũ rwĩmbo rũu nĩ ndĩrainĩte mũthenya ũngĩ nĩ ngũconoka mũno ngĩmeta ahunjia na marahunjia nĩgetha magĩe mbeca oguo nĩ rwariganĩra niĩ ndĩna nyĩmbo nyingĩ cingĩramũtue ngatukanĩrwo no ngai akĩrĩ mwega cokererai ngai mwathani iwanyu nĩguo mũhonokia ũru-inĩ ũrĩa ũroka ndiũĩ nguga atĩa nĩgetha mũkĩnjigue nĩ ta ndĩraigua nĩ ũrĩa mũkũnyarirwo ona rĩu njikarĩte haha ngĩigua tha nĩ ũrĩa ndĩrona bũrũri ũhana andũ nĩ macokerere ngai na ngĩaria ũhoro wa ndungata cia ngai rĩ to ahunjia ndungata cia ngai nĩ ciĩyũĩ kũrĩ andũ matakoragwo marĩ ahunjia na no ndungata cia ngai mahetwo ndũmĩrĩri magaikara nacio nĩ tondũ wa guoya andũ matige guoya na andũ matige gwĩtigĩra kwaria ũhoro ũrĩa wa ma because true will set all people free wow na tũkĩhinga rĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio wanonio nĩ ngai na ũkona biũ biũ ũyũ nĩguo ndĩronetio biũ na nĩ wahanĩka niĩ nĩ ona ti ũndũ ũmwe kana maũndũ merĩ ngai anyonetie maũndũ maingĩ mũno tarĩu maũndũ macio ndakwĩra ũhoro wa mĩtino
hau na hujia na tuwariri mono taru metinu eno ginyo weraha nikaneke urona tariki geto mi metinu eno ole teke gwira tiri metinu eno muha nikile wayo le gainia reti natoni gaya reiri gaya reiri adu ige mono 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 but people niko igino Pada kira dia, aduh ni mari ignorance mana ya horo agai. Terus na hemo duku na video no ame hitoke. Hemo duku na video no a commenti oru, but he don't, kana she don't listen to the video. Niat video dekat ya. Ira uga. Gai ni anyo neti horo ameti nueno. Neto ameti no, anyo neti ikusia mede bayo de. Melimo, terus he aduh dauga teri bayi ne. Ate melimo na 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 itale dawa no ekuoneka mono inda lili mugeria gwetha adawa na mutimione amumaya andemo matukoma muizo sokerera igai mothani wa anyu nagwa mono kie uri ni uri oroka ndio iguga ati andetha mukijigwe etha ndiraigwa ani uri amukunyariro maundu macio mothe ri tondu ndamaritie gutani kete okwana ri ucio ni ndu ngai ahingetie na kwina maundu maingi muno muno itangeta kumaria haha no hena rwimbo ngurekereria very soon andu mende kuigwa kana maikare ni ndigothaitha mundu tondu no igwa ndatuire ndimwiraga mwirire mukauga ihinda riki riho tondu ndu mugo gati ona maithe maitu makwirio makiwa Jesu ni agoka ki horerai muni uria ngai ekaga ni ndingihura githuri no tondu ngai ni ahuthiraga na ngai ahuthiraga mundu uria hana ni njue andu manjue na kwaria uru andu manjue na bara andu manjue kure guothe kutunyanagwo ni guo andu manjue no mumenye nie ngai ni wahuthire oguo hana kure ngai andutete ni kuraya muno ngai ana tuma nduike cokora ngai ana tuma ngerie kwiyuraga maundu macio mothe no finally agicoka akinjarahura nigetha muthenya ta umuthi video no irathondekwo muthenya wa umuthi igukinyire wirire ucokerere ngai Na ni utunyanaga ugu andu maugaga? Ah nie ditunyanaga nie. Nie tene tari mundu wakaitere kiaguira tiriri. Kaba no miaka bakwaria ma mundu wake. Hinde ndau mire street ine ri. Ari andu matuhothithirie mbeca. Na mbeca iria tuhothithirio kuria ri. Ciothe ni twatunyirwo. Tutianeirwo ni mundu ria watuhothithagiria. Kindu ngiri magana matandatu angana ki. Uria ciari. Tutia tugicoka tugitwo mikora tutaiyete kindu kia mundu riu tondu ndia kiri mono kugiwa e ni kaba ndimaiyage kaba ndimaiyage tondu ndie ndahono ni ngia bi kumatu kumatunya no ngai ni okiria kindu ta kukungi riu ngai ni okiria kindu he horo wa charity work na ni by the way ni ndamitigire charity work tondu ni ndoni ni kuhaka ndoro muno tondu aiko ti gwitwo ndeti tukioneki aiko ni gwitwo ndeti tondu ndicio ni ngaco no ngaco horo wa charity wa kwi bara nyingi muno ona karangu ni kugeria geragia na andu angi njwe meka wira ucio wa charity ni ni ndahurwo bara imwe ngiuga ciigana ni ciiga ni ciigana tondu andu meciigia hau ni ho ndiaga ni ho nyuaga ni ho nyonaga cia nyumba na ngitiga uhoro ucio ngiuga nie ndungate ngai na njira ingi itegutuma ngai acambio na ni ndatigire charity work wow na riu nyimbo ici ciaku icio ina nginya icio guthii na mbere kuina ri kana ndumiriri ici ri ni kurotorotaga kana ngai ahuthagira njira iriku gukuonia nie ri ta riu ni thia werũ-inĩ mũno na irĩma-inĩ either ngorwo njihĩtie kana ngorwo hana atĩa ta rĩu andũ atene arĩa nĩ kĩĩ gĩatũmire ngai auge nĩ akenirio nĩ ngoro ya Daudi tondũ mũndũ ũcio ehagia agacoka agathi gwetha ngai nĩ ũĩ nĩ kĩĩ gĩatũmire tũheo iherithia inene mũno tondũ mũndũ ũgwĩtwo Adam na Eve mehia matiathire gwetha ngai metereire ngai amacarie na ngai angĩgũci we ũngĩtĩria mamu wanyu rĩ ũthiĩ ũmũherere rĩ ũcoke we mwene ũthiĩ ũmũherere ĩndĩ gũkuoera no angĩgũcaria ĩndĩ gũkũhũra rĩu ngai angĩgũcaria tondũ nĩ akwendete agwethaga na marakara agakũgera ngero njũru mũno nĩ wathikĩrĩria mũndũ wa ngai kĩrigĩro ũcio hau mani ũhoro wa ngai rĩ niĩ njaragĩrio na njĩra nyingĩ ta rĩu no thiĩ kũndũ kĩrĩma-inĩ ta ngong njikarĩte ũguo ndarĩkia ona ndihoyaga ihinda inene reke ngũmakie atĩ andũ matindaga mehingĩte reke kwanja nyambe njarĩrie andũ acio tondũ harĩ ũndũ ngai aranjĩrire ngai araugire atĩrĩrĩ ona mũtũre irĩma-inĩ na mũtũre ngurunga-inĩ na werũ-inĩ ona ithaka-inĩ mũhoyaga ngai ngai ndarĩ hĩndĩ arĩmũthikĩrĩria angĩkorwo mũtigũcenjia mĩtugo yanyu ndũngĩkorwo atĩ ũtũraga ngurunga-inĩ na ũtũraga kĩrĩma-inĩ ũthiaga gũcaria ngai ũgacoka we ũkaga ũgekĩra nguo iria ikananĩtio maandĩko nĩ maigĩte ndũkanekĩre nguo cia mũndũ rũme na ndũkanekĩre nguo cia mũndũ mũka kana ũgacoka ũgoka wĩ njaga ũhĩtũkĩte ũguo ũkĩmenyaga maitho marũme matirĩ iranga we nĩ kũhĩngĩca ũhĩngĩcaga andũ arĩa angĩ ũcoke ũtũre ngurunga-inĩ na kĩrĩma-inĩ amba wĩtherie ũcoke ũthiĩ ũgethe ngai atĩ ũguo atĩ ndwagĩrĩirwo gwĩkĩra nguo ciake ta rĩu hau hangũmaandĩkomaigagatĩrĩrĩ maandĩko maigaga mũndũ wa nja ndakanekĩre nguo cia mũndũ mũrũme na mũndũ mũrũme ndakanekĩre nguo cia mũndũ wa nja but because people they want a fashion design na nĩ mekwenda nĩo mena uge
mekaga uria mekwe mekwenda na ando thiko ici ri mekaga uria ngoro cio handu ndathomire mariko makinjira atiriri ati matuku magoka ando makiethagira ahunjia ao mama hujagirie ndeto iria matumao mekwenda kuigua matekwe so ando mekagira uria mekwenda uria meraguo no matikagira uria maandiko maigite lege agucokie thutha 2020 rwimbo ndainire ndainire atiriri oyo mahani urathi ndero ndi ukinye na ndero ndi mwere ati mwimenye erere na ngikinyo urathi uyu ndige etigire kwayagu koneko mokaga aruruka mwihumbire wanyu wa matuko maya wayagu kana twara andu aingi kwa ngoma tondu ni mwarairio na mutiguaga menyerera muno ihinda riakui Rubaru dioro rene rwali. Ngai ajari ije ndumereri yo tene muno. Kogo ni kuga muiretu ndagwe gwikira mufuto. Dafatie nie ndikugweta kana mufuto kana kibe fatarwe ni we nguo cia mundu rumene ire ko. You know. Nguo cia mundu rumene ire ko urekira ciake. We yani andu ri. Andu monaga riri gikuo ni kio kiria na ni uraigua wega okirwa atiriri. Tiga guthi hare gikuine na we ugathie gikuine na ni urerwo kiria ni gikuo. Ugo niguo andu mekaga. Ukerwo tiga gwika u na we ugathie ho ukabikwiranira ho. Tiga gwika u na we ho hau urerwo tiga gwika. Wathikiriria andu ni macenjie andu ni magaruruke ndire na uru andu ni macenjie iyo ni ndumireri iria hetwo ni Ngai na nie ndamurehera ndumiririo we uigue kana uikare uhiuhe kana uhore ni gutiri mundu ndirathaitha tondu kwaria ni kwaritio ndugata cia Ngai ona ni ihuete mata ikehuja because ni kuri ahuja genuine andu mahuete mata makihuja uhoro uria mwega no mutithikagiriria inyu muthia kuria kwina andu aingi okure mukuru ni mukurathimo ni mukugia ngari na ni mwigutire mawira mwinamo ukurathimo ati ugia ngari na nduri wira ati pokea neema ati kesho utakuwa na nini na nini abai mwethe Ngai na mwethe otheru maundu macio mangi magoka thuthaini joke jira ndu maundu mothe maguku thi gutire ndu gutura maundu mothe ni magathira nginya mundu wi na ngumo ni arathie na gakarigane chira thai ci turaria tutigari horo ona ti mundu angeria ndeto ciake thai ci ni tuho mutheri arari bata hinde arari muoyo thaa ici gutire mundu onau wina bata waku Ngai tu nowe tu wina bata waku ndukanakue wi mundu mwihia mandiko maigaga Ngai ni athuire gikuo kia mundu mwihia andu aitureke itucokerere Ngai na ningi hana ndumiriri ino ndiuga I am perfect Ngai ahuthagira ruhiu rurero tuhu aconorithie iria njugi ona nie ndire mwega ona nie ndi mwihia na njihagia o muthenya o muthenya nie ndonari wega tucie ndumiriri ino tondu ni Ngai unjaririe we okorwo ni ukuthikiriria unjigue ucokerere Ngai tondu ni wi ngoro yaku we mucokere waigua tukumucokerera ika ikara hindi ni igakinya gitonga kia ratharo kina uira wa maundu macio ndiraria ati ona kio ni kiaherithirio hindi mwirathaaro emwira akiroragira menyererai yes na nie ndirio ndungi ngongerera ni twakiikua ni twakirikia gutambiria ndumiriri iyo na angikorwo wi hau na ni wamiigua ni wega ugihote guthikiriria maundu macio mothe werwo na ukihote kumarumirira maundu macio mothe twarwo hau gutirio ndungongera kana kurutaruta nie ngwenda nengere cukura atwira ciugo cia muico na nigetha njoke hinge nie ciugo cia muico iria ingi mwira no kwenda Ngai kugaruruka na gucenjia kuma umuthi oya ikinya ria gucenjia na uteanirie ikinya ria gwitigira YouTube yakwa njitagwo Dennis Njuguna kana cukura ya Nairobi ungithia haria usubscribe ona ungia gusubscribe tu wirorere nyimbo icio ciorathi igucenjie no ngene muno Good. Thank you. Yes, na nige to karaja waga tuana ni hadu ni Hachuma Moto Media na tuina Paxson TV na tuina RDS Media na DJ Sony M tuina Macro Kachupa na ginya mudha nyoge, dilo doge guogerera gaya murathime.